Nĩ tukoretwo na ũndũ wa gũtigĩrĩra atumia aitũ bũrũri-inĩ wa Kenya kana atumia a ndigwa nĩ mekora makĩrĩa wega ona magakoma wega ona makĩhumba wega. Mbere ĩyo nĩ tũrakoretwo tũkĩmahe irio cia kũrĩa ta mũtu wa ngima ona gũikara tũkĩmarora nginya na maguta, na rĩu ũhoro ũcio ngona nĩ kũrĩ na kĩhoto gĩa gũtigĩrĩra atĩ mũndũ ũcio akorwo akĩrĩa wega ona agakoma wega. Tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩ bata thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wa muoyo-inĩ tũrĩ ta kĩndũ gĩtagwo kũrĩa na kĩndũ gĩtagwo gwĩthamba na kĩndũ gĩtagwo kwĩhumba. Na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ o wothe arĩa na acoka ethamba na acoka ehumba, nĩ mũndũ ũkoragwo aiguĩte mũndũ na ti mũtigĩrĩre handũ thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wa muoyo-inĩ tũrĩ. Itumbĩ rĩu ũngĩmũgũrĩra agũrĩirwo na ciringi 20 nĩ ciringi 8,000. Angĩruta ciringi 1,000 ya irio nĩ gũkorwo akitigĩtwo na ciringi 7,000, na nĩ ikũhota gũtũma mũndũ ũcio arĩe ona ethambe na acoke akorwo mũndũ wĩkĩte maũndũ marĩa mangĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wa muoyo wake. Atumia ndigwa bũrũri-inĩ ũyũ nĩ aingĩ na aingĩ ao nĩ makoragwo memenete nĩ kwaga mũndũ ũngĩmanyitĩrĩra ona kũmeciria. No tũngĩhoya Ngai okorwo nao no amahutie ona mahane ta Mr. Thuku na nĩgetha mateithie atumia arĩa angĩ a ndigwa na nĩgetha mũndũ akahota kwĩonera ũteithio wake o mũthenya. Nĩ tondũ rĩu atumia nĩ matigĩte kũgiginyana ona gĩcayo kĩrĩa kĩnene mararĩ nakĩo. Rĩrĩakagia matumbĩ macio ciarekia ngũkũ ĩmwe matumbĩ 20. Nĩ tũrona nĩ tũkinyũkĩtie handũ hanene, tũgathiĩ handũ hanene nĩ tondũ nĩ kũhota kũrĩha thitima, tũkahota kwĩgũrĩra gacukari, tũkahota kũgũrĩra twana tũrĩa tũnini ũteithio wa mũthemba yothe.